Bata wa mĩhang'o ĩno nĩ gũcokanĩrĩria ayuthi a kaunti ya Nyandarua na kũgĩa na mweke wa kwaranĩria na athomi arĩa maumĩte mwena ũyũ nĩguo maheo motaro matiganĩte megiĩ mũtũrĩre. Nĩ tũnyitanĩire na arutwo kuma Nyandarua arĩa makoragwo university, twauga tũke tũtherie taũni ĩno itũ ya Njororoko na ya Gathuku, na no tũracokia ngatho gwĩ thirikari ya kaunti tondũ nĩ matũsupportire onao. Twamehe ũhoro wa ndawa cia kũrebia, ũhoro wa njohi itarĩ na bata, ũhoro wa mũndũ gũikara atarĩ na ũndũ areka, maũndũ nĩ maingĩ ma gwĩka, hena ũhoro wa ũrĩmi, hena ũhoro wa ũkũria, hena ũhoro wa ICT, ũhoro wa technology na maũndũ ma mĩthemba ta ĩyo. O tũgĩtheragia nĩ tũrenda ĩno tukona njĩra njega ya kũ-unite youth a Nyandarua gũkinyĩra youth wa Nyandarua harĩa hothe arĩ through clean up, tugathiĩ tugeka clean up, tukamarĩria, tukamera, tukathikĩrĩria views ciao, tukaconnect thirikari na views icio, thirikari ya Nyandarua. Makĩaria taũni-inĩ ya Kasuku, arutwo aya arĩa manyitanĩte rungu rwa gĩkundi kĩa ngwatanĩro ya arutwo a university, college na thukuru cia kothi cia moko kaunti-inĩ ya Nyandarua, oho no magĩte na mweke wa kwaranĩria na atongoria a thirikari ya kaunti ya Nyandarua, kũrĩa matemanĩtie mendekithia mao igũrũ rĩgiĩ mawĩra, oro hamwe na basarĩ iria ibatiĩ gũteithĩrĩria arĩa maremereirwo nĩ gĩthomo. Kĩndũ kĩa mbere, idea cikoragwo na mbeũ njĩthĩ idea nyingĩ, na mbeũ njĩthĩ ndikoretwo yani tũtingĩhota kũiganĩra thirikari-inĩ ithuothe, ũguo nĩ tũrathiĩ tũkoya views ciao, tũkamoria ũrĩa mangĩenda kaunti ĩthiĩ na mbere tondũ twĩ leadership-inĩ yao. Nĩ tũroria andũ othe Nyandarua, mũndũ othe handũ arũma agerie kuiga mpango, agerie kuona atĩ nĩ wega kuoya mweke ta ũyũ nĩgetha ona njĩra ĩrĩa nini ũngĩhota ũgerie gũtũteithĩrĩria gwĩka kaũndũ karĩa gagũkuhĩrĩirie. Hamwe na ũguo, mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ ũtarĩtwo ũige matũra na mĩciĩ yao ĩrĩ mĩtheru itemi-inĩ rĩa gwĩthemana na mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrwo nĩ gĩko. Tũnyitanĩre ithuothe nĩgetha rĩu once in a while tũgeka program, tũgoka tukahanda mĩtĩ, tukahanda korwo nĩ mahũa, tũgatheria taũni citũ cihote gũkorwo cigĩcenjia. Tũgũtheragia thĩ, ti moko tũgũtheragia kana kũndũ kũngĩ tũgũtheragia gũkũ tũkĩrogotaga na nĩ twatheria nĩ twakena. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nyandarua, njarirwo Nyandarua, ngarerwo